Aihũrĩtwo nĩ ruo ngoro-inĩ yake, nyina wa Brian Odhiambo nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa matigĩtwo nakĩo marĩ andũ a nyũmba ĩno arĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa mwana wao aikirio ngono nĩ maabithaa rũhonge rwa KWS arĩa marangagĩra rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru. Nilikuja kuitwa kwa nyumba ati mtoto wako anauliwa na maskari wa gemu. Kukimbia kufika, niliona tu maskari wawili wameshika fence ya gemu, wawili wakashika Brian wakarusha huko ndani. Kufika karibu kenye niliona wamemshika na mguu na mvuruta kama makaa. Tumekosa Brian medical, tumetembea ward by ward, tumeenda casualty, tumeenda mortuary, tumeenda kwa Jack, tueni tu Brayo kwenye yako. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama kĩa gũikio ngono kwa mwanake ũyũ magĩtarĩria mbara ĩrĩa mwanake ũyũ ambire gũtũngio mbere ya metharĩte nake. Mwenye alifikia Brian wa kwanza kumpigia sweep akaanguka, ndio ofisa mwenye sura yake nili-identify kabisa. The rest ya wengine hawakuwa wamefika. Kati ya afisa walimchapa, ninajua hao wenyewe na pia gari yenyewe. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ aikari na arĩa marũrũnganĩte mũthĩ wa kana kĩrũmanĩrĩrio na gũcũngĩrĩria hathara makĩria thutha wa mwanake wa mĩaka 22 nake kũgurario nĩ maabithaa borithi na rithathi hĩndĩ ya mũrũrũngano. Babuni zao zinatoka zinatusumbua huku nje, nyatuui ngiri zinatoka zinaishi huku nje na sisi hatuui. Ona mimi nasikia vibaya, ona mulikeni mguu, amenimalizia mguu, mimi niko na familia na mtoto mdogo. Ndugu wangu ndo tunasupport mama yangu. Sasa hii niko bule, mimi sina baba. Kwa ndugu wangu ndo tulikuwa tunasaidiana na yeye kusupport my mom. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka aikari a matũra ma kwa Ronda, Manyani, Flamingo na maabithaa borithi a rũhonge rwa KWS yanjĩrĩirie kuma rĩrĩa iria rĩa Naikuru rĩihũrire na rĩkiuna nginyagia na nja wa rũgiri, kũrĩa thutha ũcio aikari a matũra maya manjĩrĩirie gũtega thamaki kũrĩa iria rĩrĩ riunĩire, ndeto ĩrĩa nginyagia rĩu ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia aikari moko-inĩ ma maabithaa aya na angĩ magĩtigwo na nguraro. Tuko na hakika mara ya mwisho Brian kuonekana alikuwa mikononi mwa Rangers wa KWS. Can the government follow up with KWS Rangers and tell us where Brian is? Kwa sababu hii kesi ni kesi ambayo iko wazi kabisa. Haiwezekani ya kwamba polisi, whether ni hawa wa GD ama ni polisi wa KWS, ambaye mtu anafanyia watu kiunyama na hachukulii hatua. Brian alienda kwa ofisi hapa Summit. Watu wa ofisi ya Summit walimwambia ngojea after 48 hours kama bwana wako alitupwa kwa maji atafloat. Na ndio ilikasirisha vijana wakabeba matawi kutoka huko Manyani tukienda bondeni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Manyani icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.